Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũrathiĩ na mbere gũtenderithia ndeto ici itarĩ irakinya mũthia, na ikinya rĩa mbere rĩrĩa Mary Lincoln oire thutha wa gũkorwo akĩagithio kĩene na mbica ciake arĩ njaga nĩ gũteng'era kanitha-inĩ na agĩkorwo akĩhoya mũhera, na agĩcoka agĩposti mbica icio arĩ kanitha-inĩ, na makĩria akĩruta rwĩmbo rũrĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia hau thutha-inĩ. Na thutha ũcio Mary Lincoln ndakorirwo akĩaria, no ndeto itihana gũkinya mũthia tondũ andĩki a ndeto cia mũhuhu marauga mũthuri wake ũrĩa nĩ mũmemerekia ũrĩ gatũ na ũrĩa wamũhikirie kũhĩtũkĩra ũhiki mũgemu wa ũgĩkũyũ nĩ amũikĩtie nja, na makĩria kũmũtunya indo cia kũmũhũthĩria mũtũrĩre ta ngari na nyũmba akorirwo akĩmũtuga. Ndeto iria icabithĩtio nĩ ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ irauga Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ndakenetio nĩ mĩtugo ya nyarari ĩno yake, koguo nĩoete makinya marũmu. Ngathĩti-inĩ ĩno nĩ thiĩte na mbere gũtenderithia ndeto cia nyarari ĩgwĩtwo Mary Lincoln, na ĩgakorwo ĩkiuga mũthuri wake ũrĩa nĩ Njogu wa Njoroge nĩ arenda kũmenya nũ watũmagĩrwo mbica icio. Njogu nĩ arerĩkana gũtunya Mary Lincoln ngari na nyũmba akoretwo akĩmũtuga, gũkĩrĩkana ikinya rĩa Mary Lincoln kũhanyũka kanitha-inĩ thutha wa mbica ciake gũtamba yarĩ njĩra ĩmwe ya kũrũa na mbara ĩno makĩria maitho-inĩ ma mũthuri wake. Na thengia wa kuoya ikinya rĩu, ngoro ya Njogu ndĩronekana kũhũtha tondũ mwena-inĩ wake ndarĩ aria akirĩte na ndarĩ umũkania cia curu kana cere, no nĩ irathiĩ na mbere gũtamba. Nake mwena-inĩ wake akĩonekana gũkira kũrĩa gwa social media na ndakoretwo agĩposti ndeto ici igĩthiaga na mbere, koguo andũ magakorwo makĩũrania ciũria na nĩ makoretwo makĩgeria kũmũcogotha thĩinĩ wa comment section cia post ciake mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na kũmũtũmĩra mbica ici cia nyarari ĩno yake, no we ndakoretwo akĩaria. Njogu wa Njoroge na Nyawĩra hatirĩ mwe kana merĩ twanamuona akĩonia mũtumia wake Mary Lincoln wendo makĩria kũhĩtũkĩra mbica iria cianaikio nenda-inĩ, na anakorwo ica ikuhĩ tuge mweri wa October mwaka-inĩ ũyũ agĩsurprise Mary Lincoln hĩndĩ ya gũkũngũĩra birthday yake mũkawa-inĩ ũmwe ũrĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tuonire erĩ acio, Mary Lincoln akĩrũmia Njogu keki na Njogu akĩrũmia Mary Lincoln keki. Koguo kuma hĩndĩ ĩrĩa Mary Lincoln akoragwo agĩkũngũĩra kana akorirwo agĩkũngũĩra birthday yake warĩ mweri wa October mwaka ũyũ na tũrĩ mweri wa November, koguo nĩ ndukũ nini ciĩ gatagatĩ. Na Mary Lincoln o ta ũrĩa tũĩ, Mary Lincoln nĩ mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ kũrĩa matu-inĩ, na oro rĩngĩ nĩ acokete kiugo-inĩ na agatunga rwĩmbo rwerũ rũrĩa akoretwo agĩtania na itua rĩake rĩa gũkinya kanitha-inĩ kũhoya mũhera. Na rwĩmbo-inĩ rũu nĩ arakorwo akĩũria Ngai amenye ũrĩa agwĩka nake tondũ nĩ aronekana nĩ ehĩtie, koguo nĩ rwĩmbo arakorwo agĩthaithanĩrĩra naruo Ngai, na nĩ twathiĩ na mbere na kwendera mũhiki ũyũ mũthaka wa rũrĩrĩ maũndũ mega na ndeto ici ikorwo ikĩhũthahũtha. Kwĩragwo mothe mekĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa, gũtirĩ ũndũ mwerũ wĩkĩkaga, mothe mononekana, na nĩ tũrehoka atĩ maũndũ nĩ magũthiĩ na mbere wega. Tũgũkinyia ndeto icio hau, tũcemanie na our next video, ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe.